matanya ma mũmbunge wa Sirisia John Waluke na Grace Wahungu wa gũcokia cira riko igoti-inĩ inene gũtetia itua rĩa mũcirithania wa igoti rĩa maũndũ ma ungumania Elizabeth Juma ũrĩa wamatuĩrĩire kĩoho kĩa mĩaka 67 na 69 kana ũmwe faini ya ciringi bilioni 1 nĩ rĩgũthĩte ihiga. Ũũ nĩ thutha wa mũcirithania wa igoti inene Esther Maina gũkindĩra itua rĩa mũcirithania Juma akiuga itua rĩu rĩarĩ rĩagĩrĩru, kĩoho kĩu ti gĩkĩrũku watho na kwarĩ na ũira mũiganu, na rĩu Waluke na Wahungu matanyitwo gũtungata cioho ciao kana kũrĩha faini, no marĩ na thikũ 14 gũcokia cira riko igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko. Erĩ acio hamwe na kambuni ya Erad Supplies mathitangĩirwo cira wa ciringi milioni 313 wa kũhenania marĩho ciringi milioni 297 atĩ nĩ mendeirie rũhonge rwa irio nyũmũ rwa NCPB mbembe cia tani 40,000. Igoti oho nĩ rĩathanĩte cira wa mũgũnda wa ĩka 25 wa Midlands ya Njabine Kinangofu kũrĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Nyandarua Amos Kĩmunya marĩ hamwe na Lilian Njenga na Njung'e Wainaina mehereirio thitango mĩaka 2 mĩhetũku nĩ mũcirithania Felix Kombo. Ũcokerwo rĩngĩ mũcirithania Esther Maina agĩatha atatũ acio magekinyia mbere ya mũcirithania Lawrence Mugambi Jumaine yũkĩte nĩguo mĩbango ya cira ũcio yarĩrwo, kũrĩa makahingũrĩrwo thitango 6 no ti 7 ta hau kabere. Kĩmunya athitangĩirwo gũcenjia mũgũnda ũcio wa Njabine kuma moko-inĩ ma thirikari ministry-inĩ ya ũrĩmi kũrĩa wekagĩrwo ũthuthuria wa mbegũ na kũneana moko-inĩ ma kambuni kĩũmbe. Mũcirithania Kombo agĩteanĩria cira ũcio augire ministry ĩyo ndĩonanirie taito ya kuga mũgũnda ũcio nĩ wao, no mwena wa thitango wacokia cira riko waugire ministry yarĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩgĩra taito na nĩgĩte nayo. Tũrĩ o magoti-inĩ, igoti inene nĩ rĩreganĩte na ihoya rĩa kũrekereria ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩrimũ na ndawa KEMRI David Koech na bodi. Igoti rĩkiuga ihoya rĩu rĩtirĩ na gĩtũmi kĩiganu. Koech wa mĩaka 70 athirwo arĩhe faini ya ciringi milioni 19.6 kana atungate kĩoho kĩa mĩaka 6 njera kumana na kwĩgwatĩra mbeca cia mũingĩ cia rũhonge rwa KEMRI mũgarũ wa watho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.